Ndakoithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atũhe tũrĩanĩre tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora tabarĩra ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ ĩgiĩ gĩthurano. Koretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, tũhana ta ciana cia Ngai rĩ, wendi wa Ngai nĩ ũrĩkũ maũndũ-inĩ ma gĩthurano? Twarorire tukiona ati nĩ kũrĩ na responsibility Ngai ekenda tũkorwo twĩnayo rĩrĩa twahotana, na ira nĩ tũrarorire tũrona atĩ nĩ kũrĩ na responsibility twĩnayo rĩrĩa twahotwo. Ciana cia Ngai rĩ, ciagĩrĩirwo nĩ kũbehave atĩa rĩrĩa mahotwo, magĩrĩirwo nĩ kũbehave atĩa rĩrĩa mahotana. No mũthĩ ndĩrenda tũthiĩ ikĩro rĩmwe igũrũ, na ndĩrenda tuge tũrore beyond the, look beyond the ordinary, kana ũrore makĩria ya ũrĩa maitho mangĩona. Na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, look at the bigger picture. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore makĩria ya maitho ũrĩa mangĩona. Maita maingĩ make decision kana tũgĩtua matua thĩinĩ wa mũtũrĩre, tũtuaga matua kũringana na kĩrĩa maitho maitũ marona. Ũtuaga matua tondũ wĩna wĩra ũyũ ũkarigwo rĩu gatagatĩ ka mawĩra maya merĩ nĩ ũrĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩoya. Na reke ngwĩre maita maingĩ tokorwo ona muoroto wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wa mawĩra macio merĩ ũrendaga gũtua. Ndirikana rĩrĩa ndatuire itua rĩa kwenda kũhikania, rĩrĩa ndakĩrĩ mwanake, he mũndungatĩri ndathire kũrĩ we na ngĩmwĩra ũrĩa ndeciragia, na nĩ andwarire through an exercise ĩtakĩrĩ hũthũ, tondũ akĩnjĩrire nyandĩke marĩtwa ma andũ arĩa othe ndonaga tarĩ potential candidate. Nĩo ndakĩrĩ university na no ndakĩombeire ngĩkĩmandĩka, ngĩcoka akĩnjĩra ndĩmahoere o ũmwe wao. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ gũtirĩ ona ũmwe warĩ othe ndakĩandĩkĩte watuĩkire mũtumia wakwa. Ũguo ndarĩ actually in the picture. Ndĩrenda kuga atĩ maita maingĩ ũrĩa Ngai ekaga maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake, ekaga maũndũ beyond kĩrĩa we ũrona. We ũreciria atĩ option ĩrĩa wĩnayo no ĩno, ũreciria atĩ option ya maũndũ marĩa ũngĩka nĩ A na B, no Ngai agakũrehera option nene gũkĩra ĩyo. Tondũ rĩu ririkana ũrĩa tũrathomire ira atĩ meciria ma Ngai matihana ma mũndũ. Ithuĩ tũroraga mĩrango ĩrĩa ĩrahingũka, ũyũ nĩ mũrango ũrahingũka, ũyũ nĩ wahingwo, ũyũ nĩ mũrango ũrahingũka. No tokorwo kwĩna mũrango ũngĩ Ngai arenda kũhingũra, no we ona ndũngĩwona, wĩ kũraihu mũno. Tondũ ithuĩ tũtuaga matua na maũndũ marĩa tũrona na meciria ma mũndũ. Nĩ ngũkũririkania rũgano rwa mũthuri wetagwo Samueli. Samueli akĩeririo nĩ Ngai akĩrwo ndĩrenda ũthiĩ kwa mũthuri ũretwo Jesse, kũu nĩkuo ndĩthurĩire mũthamaki. No Ngai ndakĩmũhire trait cia mũndũ ũrĩa egũgĩthura ta mũthamaki. Ngai nĩ atwaranaga na Samueli na nĩarĩ athiĩ amwarĩrie, na agĩgĩthiĩ akiuga niĩ ndĩrenda gũkinya kũrĩa gwa Samueli kwa Jesse. Ngai agĩtũma Samueli kwa Jesse. Na rĩrĩa Samueli athire kwa Jesse rĩ, Jesse akĩrehe imwana ciake 7 mbere ya Samueli, na othe makĩhĩtũkĩra mbere ya Samueli. Ngwĩre atĩrĩrĩ, option ciothe iria ciarĩ available ikĩhĩtũka mbere ya Samueli. Ririkana ona Jesse ndangĩeciririe atĩ kamwana kanini karĩithagia mbũri kahũni no gecirio nĩ Ngai gũtuĩka mũthamaki. Ndĩrenda kuga atĩ candidate arĩa othe marĩ ho kũringana na ũrĩa Samueli eciragia makĩhĩtũkĩra mbere yake. No Ngai akĩra Samueli gũtirĩ ona ũmwe wacio ũthurĩte. Samueli nĩ akĩũrire atĩrĩ, kaĩ itanaigua wega, ũrandũmire kwa Jesse ũrĩkũ? Ũrandũmire kwa Jesse kana kwao? No nĩkĩo Samueli oririe Jesse kĩũria, na tũthoma maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 16. Ũngĩthoma kamũna nĩ 10, maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Jesse akĩrehe ariũ ake 7 arĩa mahĩtũkire harĩ Samueli. No Samueli akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova ndathurĩte aya. Nĩ ũndũ ũcio akĩũria Jesse atĩrĩ, ariũ aku othe marĩ haha? Nĩ kĩũria aramũria. Jesse agĩcokia atĩrĩ, nĩ harĩ ũrĩa mũnini wao, no arĩ rũũru akĩrĩithia ng'ondu. Samueli akĩmwĩra atĩrĩ, mũtũmanĩre tũtingĩikara thĩ atokĩte. Option ciothe iria ciarĩ ho ikĩhĩtũka, no gũtirĩ ona ũmwe gatagatĩ gacio Ngai athurĩte. No nyende gũkũrehere mbica ĩngĩ, nĩyo tũmĩonaga thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, rĩrĩa Judasi eitire arutwo magĩũka hamwe makiuga reke tũthure tuone nũ Ngai angĩthura gatagatĩ karĩa twĩnao, tuone nũ ũngĩ replace Judasi. Na nĩ magĩire na candidate arĩ ũmwe etagwo Mathiasi,
ucio ngi etagwo Yusufu na no etagwo etagwo Barasabas makiuga tureke tuguthure tuone gatagati kaya ri no Ngai athurite na mitiria magithuraga kana kura iria maikarie ri igikigwira mundu etagwo Mathias na reke ngwire ungithoma thiini wa mandiko hau niho ha muico haria tuiguaga Mathias ndari handu hangi agwetetwo tondu thiini wa mubango wa Ngai ri makiria ya Barasabas ura monete na Mathias ri Ngai nionaga mundu wetagwo Saulu wanyariraga kanitha wake na gatu ucio no gatuika mutumwa wakwa na reke ngwire Saulu kana uria twitaga Paulo agituika mutumwa munene muno ona angikorwo ndari mathabu-ini ma arutwo ndenda gukwira atiri tuhana ta andu a Ngai undu uria munene muno tungika kahinda ta gaka ni kuhoya for the bigger picture ni kwira mwathani hingura maitho maitu tokorwo ithie turarora haha na rimwe ni turoraga ota na TikTok igate we are making choices igatagate ka Alesa hivo na Abiga hivo no tokorwo Ngai ndari hau ni wega kuhoya Ngai ukera mwathani beyond here he undu ungi ungienda kuona tondu nui bururi witu kuma kiambiriria kinya muico oi tondu nui muturira wakwa kuma kiambiriria kinya muico oi gatagati kaya ri nu ngienda joy gatagati kaya ri nu ngienda thure Ngai no agukuhe mundu no reke ngwire no agutware through frustration for a while kinya the perfect will yake ituike ya kuhinga. My brother, my sister, ni wega ona tukihoyaga na thutha wa gĩthurano gĩkĩ kĩrathirire ona tugithia na mbere kumatha Ngai ona angĩkorwo andũ aitũ nĩ marawinire kana mararus thiĩ kũrĩ Ngai wĩre mwathani hingũra maitho makwa ũndeithie kuona the bigger picture makiria yo ndĩrona rĩ nĩ atĩ ũngĩ ũngĩenda gwĩka tokorwo hena mũndũ gũtarĩ mũndũ ũngĩmwĩciria no ũcio nĩwe wĩcirĩtie ũngĩteithia bũrũri witũ tokorwo hena mũndũ makiria ũrĩa ingĩciria no ũcio nĩwe ũthurĩire atuĩke mwendwa wakwa tokorwo hena ũndũ makiria ũrĩa ingĩciria na ucio niwe uthurire utuike wira wakwa ni wega gukihoya ni undu wa maundu maria urona no ni wega muno makiria gukihoya ni undu wa maria turona ukera Ngai atiriri beyond kira maitho makwa marona mwathani reke nyone the bigger picture beyond ciana mugwanja cia Jesse cia hitukira mbere ya Samueli ri tokorwo hena ungi utari haha na niwe Ngai areciria beyond Mathias na Joshua aria mahurirwo mitiri ni arutwo ri nigetha matuike atumwo ri tokorwo hena Saulu wi kundu mutaro-ini ndu wa kunyua njohi kana ni kunyarira nyaira kanitha na niwe Ngai areciria ni wega kwira mwathani ni thengio ni undu we watũhe but beyond this beyond the physical hingũra maitho maitũ ma kiroho tuone ũrĩa ũreka Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tũkarĩkĩrĩria topic itũ ya gĩthurano rũciũ na nĩ ndĩretikia Ngai no gũthiĩ na mbere agĩtũteithagia na gĩtwĩkaga wega reke tũhoye. Twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watwĩra atĩ tũhana ta ciana ciaku ti wega tu okũroraga maũndũ marĩa tũrona na maitho nĩ wega tũkwĩhokage nĩgetha tuone kinya maũndũ marĩa tũtonaga. Samueli nĩ angĩeciririe atĩ mũthamaki arĩ gatagatĩ ga ciana mũgwanja cia Jesse iria ciahĩtũkire mbere yake no ona angĩkorwo Daudi ndarĩ ho mwathani nĩ wamwĩciragia na no hoere my brother na hoere my sister ona angĩhoera kanitha wa mwathani atĩ kahinda ta gaka beyond kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa bũrũri witũ ututeithie kumenya ati tokorwo wina bigger picture gutari ono mwe witu wicirĩtie ni turakuhoya na tugagwĩtĩkia ati maundu manene megũthiĩ na mbere gwĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondu ni kuri andu amathi Ngai makwendete na marahoya ni ũndũ wa thayũ no theremu wa bũrũri ũyũ ni twagũtĩa na twakwenda korwo ri hamwe na ithuĩ ũthiĩ na mbere gũtũrĩithia na gũtuĩka wega thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twĩtĩkia amen amen. Ni wega kuhoya no ni wega makĩria gũtrust Ngai for the bigger picture. Ngai agĩro tũteithia Samuel Ngai wĩ kĩrathimo na nĩndacokia ngatho nĩ gũkuona my brother Ngai akũrathime Wanjiku mũno Ruth Ngai akũrathime my sister nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkuona Karathi Harun Ngai akũrathime my brother wĩ kĩrathimo Gladys onawe nĩndakena gũkuona my sister nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ na kwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhoye Ngai na tũteithie kũmenya could there be a bigger picture beyond what we are seeing. Ngai amũrathime na mwĩkega ndĩmwendete na ndĩmũhoyagĩra mwĩ kĩrathimo asanteni sana. Thank you mũno.